he maundu Ngai anjireire itandereirie maundu macio na ni nyonete uria Ngai agika na muturire wakwa ni undu uria ingiuga mawenu wotumitwo ni undu wa muturire wakwa. I receive daughter. Ni dire sister. It's true. Dire brother ngoragwo njetereire. Amen. Dire mami ngoragwo njetereire. Amen. Dire baba njetereire. Amen. No ni ndakwihokera muturire wakwa. Oh God. Ni we na Ngai. Oh my God. Arakundeithia. Oh God. Ungiaga kunyita guoko nginyukie hote gukinya haria mwathani anjerekeirie nginyukie oima ti uria kungithie no ni ngwihoka Ngai muno. Ngai ni akundeithia. Ngai uria wakwirire ni unyendete. Ndakwire ni ngwendete. Thank you muno ni kunyira. Na ni uruite bara njega no kahotana miri witu na riu wetiwe miri uria wakiambiriria we wi miri ungi mweru ni tondu Ngai ni agugutwara kuraihu na ni uri umagiriria ngoro nyingi miri na ni uri raga andu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi kuhitukira maundu mari ogereire. Rugamai tuhoere ndungata ino tumicokie kwa Ngai. Mauro imereirwo ni mwathani na utheri munene na mugamba na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Paũlũ aumĩrĩirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgamba na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ambararia imoko. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi kĩgongona gĩtheru, tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku mũthamaki wa thayũ. Jehova Ngai nĩ agereire ruo rũnene rũhana ta rwa gĩkuũ no ndũrĩ wareka athirĩre gĩkuũ-inĩ. Jehova Ngai witũ nĩ agereire karũgendo ka depression no macio mothe nĩ ũgoci wa rĩtwa rĩaku Baba. Na rĩu tondũ Mwathani atuĩte matua ma gũgũtungatĩra nigetha ũguo aria mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ ngoro nyingĩ ahunjĩria na omĩrĩria Mwathani gĩthima gĩkĩ ũrogĩtheria ũromũrũgamia wega mũthamaki ũromũhanda awa mũthingu nĩ wanarũgama nake ona rĩu ndĩkũrũgama nake anathinĩkanio Mwathani anaumwo thimo anarumwo Ngai wakwa na ũmũthĩ nĩ wamũrehe na tondũ nĩ ũĩ ngoro yakwa ndĩtuanagĩra cira. Ngoro yakwa nĩ ngoro yaku, ngoro yakwa nĩ ngoro ya tha. Ngai nĩ ngũmũnyitĩrĩra na nĩ ngũciarithia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake nĩgetha rĩrĩa ndamwĩhokera atumia akamomĩrĩria atarĩ na nganja thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ nĩ agũcokerera Mwathani na nĩ agũkumbũra na nĩ agũgwĩtĩkia nawe Mwathani ndũkanamũtige. Na rĩu mĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai nĩ ngwenda uge niĩ mĩrĩ oya microphone ĩyo nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gakoimbũra na maandĩko ma Ngai maraiga ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma aloa kwambũra ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ na ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩiguĩte ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie mbere tomakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma roa kwamũra ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ na ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩiguĩte.
uga nie mere wa hece ndungu ni ndoka kuri we mwathani ni kwenda kuhera mehia makwa ona mahitia makwa maria ingicukirwo kana maria ingicirithirio maria mangigiria gutungatire mwathani ni ngwenda gugutungatira tondu nawe wanandungatira ndekera mwathani theria na thakame ya Jesu ndua kindu kieru nie ndire mere uria wa tene ndi mere mweru ni ngugutungatira na ni nguikara gwaku mwathani nyamukira turia marumire ambararia imoko bararia imoko de moya na wanyona hile wito waigoro kwa idali makwa gerera we ya wakwa gerera we ya wakwa mwathani tinimere atureria iru no niwe Ngai we igoro muno makiria ninamia uthio wake na ni atwikira hinya muthenya wa umuthi kiheo giki Ngai ni ngukineana na kuri we mwathani ni ngukania maroho na mothamaki maria mohigireire gwikaga uru uyu Ngai ndagekwa uru ni aruite bara njega ya witikio ndukareke acokerere bara ici ringi mwathani nigetha ritwa riaku riture rigocagwo murathime mwathani tondu ni ndungata yaku thiini wake Ngai ni kuri uhotani thiini wake ni kuri kumiriria thiini wake ni kuri uira mwathani ati Ngai ni ucenjagia mundu kuma cukura ukamutua ndungata yaku ayo turia muteithitie uria undeithitie mwathani mau nimo maguta ndathiriria iguru riake Ngai ora kanua gake na ikararere mwaki kwikogwe ciugo ciana uma ngoma ngicirehaga kumuririkania ona kana kuririkania andu hindi iria aramuhuthira ni twaciagithia hinya thiini wa ritwa na thakame ya Jesu mwathani twataroranga bairo ciothe nguru na twadikri na twadiclare goko the na iguru mere ne ndungata yaku na ni ari gutungatagira na ni agutweka mutumwo ona muinjiristi letwa-ini ria Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru twakuhoera na ndakwamukira amen. Wow. Receive my shoulder. Amen. Receive my love, my grace, my anointing. A great time, my viewers, wherever you are. Here we are is in Mbere Chicago, ndani kidogo. Now you can see that is my land. Hiyo mawe kangonie. Hiyo mawe unaona mtu yuko juu. That is my land. Na hapo ndio tutajenga prayer center. Kutoka hapa prayer center. Na hapo tutajenga katown. Tutaleta stima, tutaleta barabara, tutaweka katown hapa. Halo, katown ketu hapa na TV. Watu wanakuja kuona neno na wanaona mpira. Hey!